Thikũ nini hĩtũku ngwataniro ya Azimio nĩĩrĩga kwanĩrĩra marĩtwa ma atongoria aria megukorwo makĩrũgamĩrĩra kambiini cia icigo itiganĩte cia bũrũri gicigo kia Mount Kenya. Kambiini ici igĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Chege, minista wa ũrĩmi Peter Munya na governor wa Nakuru ikinya amwe ya atongoria a kiama kia ODM kaunti-ini ya Murang'a rĩu magĩtetia ngwatanĩro ĩno makiuga nĩ magĩrĩire gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno mbere ya atatũ aya kwamũrwo. Wa mbere nĩ ithuĩ tũkoretwo thĩinĩ wa ODM for a long time na nĩ tũcokete tũgetĩkĩra na twakena mũno nĩ kũnyitwo mbaru nĩ ciama ingĩ 45 tũgatuĩka ciama 46 no tũgacoka tũgatuĩka andũ mekũigua guoya hanini tondu tutire na mundu witu uroneka handu matua maria manene ma kiama makibangwo. Makiaria mari wabici-inĩ ya mwena wa Kenol kaunti-ini ya Murang'a maugite nĩ kĩeha gũkorwo mategũtamburwo thutha wa kuiginyana makĩendia ngumo ya Raila Odinga kĩrĩma-inĩ. Tina bara thĩinĩ wa kiama kia Azimio ona hanini no nĩ tũkwenda kũheana concern itũ gwĩtĩkĩrwo please aria maravanga maũndũ mau magĩe na representatives kuma Mount Kenya region na moco tũrario horo wa Murang'a thĩinĩ wa matua maria marĩtuagwo thĩinĩ wa kiama kia ODM. Gukiri uguo nomeraniire kwiheana harĩ gwĩkĩra Odinga kambiini nĩguo gũtigĩrĩra nĩ amatha kura cia gũkamũhotithia kũiyũkia ũhotani githurano-ini kĩnene. Twathikĩrĩria na twarora nĩ tuonire ũyũ nĩwe ũkuĩte rũciũ rwitũ tondũ nĩma na twarora nĩma biũ rũciũ rwitũ rĩ moko-inĩ makĩria ma Raila Odinga. Nĩ tũrahungurana ũkũguo matũra-inĩ tũkĩraga nginya ona andũ aya ethĩ nĩ tũtige kwĩrwo atĩ aca atĩ mũndũ ahiana kana gũgathiĩ tũrũgamĩte na mũrũgamo ũmwe tũkauga Raila nĩ tũkahe kura. Menye Raila Odinga nĩ mwĩtĩkĩrĩke to Murang'a iki to Mount Kenya nĩ etĩkĩrĩkĩte Kenya yothe. No matugĩrĩtie mũnini wa Raila Odinga Martha Karũa nĩ gĩtũmĩria kĩrĩa kũmwendia icigo itiganĩte magĩũkĩrĩra atongoria kuma kĩrĩma-inĩ arĩa marethema kũmwendia. Kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũrorete twambĩrĩrie campaign ya Raila Odinga na nĩ tũngĩra aspirant arĩa othe marũgamĩte na kĩama kĩa Azimio mendie rĩtwa rĩa Raila Odinga mategwĩtigĩra nĩguo rĩtwa rĩu rĩkorwo rĩoĩkaine thĩinĩ wa Mount Kenya. Mwena-inĩ wa ODM tũrarũgama tũgĩtangathaga andũ acio nao nĩ magĩtĩkĩra gũtangatha baba